Miroragera ibindi ciao ni tuciendete ni matwiraga uria bururi urathie na tugakena muno muno muno. Riu ni twakena na muigue mukaribu muno muno guku ni Kagumo, Kirinyaga County. Karibu zingi sana sana sana. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na ningatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matuini uri utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndathi ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amobererio kinyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV.
kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu Arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Menyage Morata wa mamyoreko
Athamaki wa kerĩ mwaka wa ithathatũ mweri wa mĩrongo ĩrĩ na inya ithenya rĩa Samaria kwagĩire na ng'aragu. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩrigicĩria itũũra akĩenda kũrĩtaithia na kũrĩtunyana nĩgetha rĩgwatĩre atahe andũ aku. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana ĩrahithĩte wake. Rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga, mũndũ-wa-nja warĩ andũ igũrũ akĩmuona, akĩmwĩra mwathi wakwa korwo ndatĩkĩrĩka ũndorere thĩna wakwa ũndorere kĩhoto. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana ĩrahithĩte wake. Mũthamaki agĩkĩũria mũndũ-wa-nja ũcio, ingĩgũteithia nakĩ angĩkorwo Ngai waku ndangĩhota gũgũteithia na ndirĩ na kĩhihĩro kĩa ndibei ona kana gĩthĩro kĩa ngano. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana ĩrahithĩte wake. Agĩthaitha mũthamaki akĩmwĩra mwathi wakwa, ndungata ya mũndũ-wa-nja ndagũthaitha he kĩhoto, he mũtumia tũreranire tũrĩe ciana citũ, atwarĩkia kũrĩa wakwa nake arahitha wake. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana ĩrahithĩte wake. Mũthamaki nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, agĩtembũranga nguo akĩhumba ikũnia, no nginya tũthe magĩũka nĩguo maigue ũhoro ũcio, agĩtua itua rĩa kĩhoto mwene mwana akĩmenyeka. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana ĩrahithĩte wake. Mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho.
no mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ mwega Ngai, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa, Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa, ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara, Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo kuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ,
ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ, kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ, no Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonja wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa ũgwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itũ. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makoragwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ.
muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera, ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Thĩ ingĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩra nĩ thengiũ. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ ũmoĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Name
kusotwa tukanone kanyitanga olu ng'ang'ambo buniyo marakara dole maike matage ole kama tuawezeka Berubaga kuwaga walirika na urugo Nilosiandera walekile olu Mwaki ayure jamba jesomoranga otaka otako ikoronedo ayakanyoba yothakereka nyambekerire muragore inya ayure jamba jesomoranga otaka otako ikoronedo ayure jamba jesomoranga otaka otako ikoronedo ikorosiate sietagwo yaki na muthamaki Jesu ndagacionya ayure jamba jesomoranga otaka otako ikoronedo ikoronedo waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua
rĩtanacoka rĩkĩiyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro. Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru. Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru. Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ
cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega motugi wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday,
nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tukiririkanaga kuria haria twakinyitie na ũrĩa ũhoro ũtariĩ na ũrĩa ũhoro ũhana. Ũguo ngakena na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rekei tũhoe nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 tũthome na tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia na tũkagarũrũka. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo ndĩho njĩra-inĩ ciaku. Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Ngai. Ngĩaria mũgambo waku, reke ũhotani waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thirĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ
ciothe ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwatinda atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Atirĩrĩri bũrũri mwatinda atĩa? Mathano ma wĩra wa Jehova mwatinda atĩa? Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Niĩ nĩndatinda wega na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na ndatinda hithĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai amwĩkĩre hinya na Ngai amũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩtũthomete wega ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ wega nĩ tondũ kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kũrecommend maũndũ merĩ matatũ ma ibuku rĩa Ezekieli, na magakiuga o nĩ matuĩte matua ma gũtũrĩkia rũthingo, na nĩ harĩ comment o ĩmwe tu ĩrangenirie. Ĩranjĩra nĩ wega tondũ maũndũ maya mũkoragwo mũmaiguĩte mbere na ũkoragwo ũmathikĩrĩirie na ũkamaigua. Ũguo no kĩgerera mwaki-inĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩ gũtũrĩkia rũthingo. Ũndũ ũyũ ũkoragwo umanĩte na kũrĩ Ngai tondũ nĩ kiugo gĩake tũthomaga. Ũguo nĩ gĩtwaranaga na mahinda na mathaa, na nĩkĩo wonaga kwĩ hĩndĩ twĩkĩranaga hinya, kwĩ hĩndĩ tũmanagĩrĩria, kwĩ hĩndĩ ya kũribiuku andũ, tondũ ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia. Na wa mbere nĩ ngatho tondũ nĩ mũtuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri ega na ehokeku, ndĩkuo kana itarĩ kuo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩnyihĩrie Ngai mũno, na ũgatũma nyone ũrata ũrĩa tũrĩ naguo na Ngai nĩ wa ma, na ũrata ũrĩa tũrĩ na inyuĩ nĩ wa ma. Nĩ maũndũ maritũ ona gũkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa repeat na nĩ ũmĩiguĩte, na ũgakorwo ũkĩ-understand ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ ũhoro mũhithe, na nĩ harĩ hĩndĩ ikinyaga ngeciria matu-inĩ gũgakorwo kũhana atĩa. Tũgĩtũngana na inyuĩ na tũtioine tũwaine runi Ngai-inĩ, tondũ jika nĩ ũreciria hihi tangĩ ta Jesũ egũka tũtarĩ tũramenyana, tũtarĩ twatũngana, tũtikariganwo. Na tondũ ngoro yakwa nĩ mwendete na nĩ mwĩciragia mũno, na nĩ wendo mwega wa Ngai, nĩ njĩraga Ngai ngwatanĩro ĩno ĩtũre, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno, na ũgakorwo wĩna ũritũ mũno,
nĩ hoiti ya kĩnda kaoka nĩ kamerera hanĩte ndĩna hoiti matũ kangũrire mbuĩ matũ mwathani wa Isiraeli. Ngwendaga kwaria o ũhoro mũhũthũ wa kũguũrĩrio nĩ Ngai. Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ngai nĩ atũmaga andũ ake mone cioneki. Na Ngai nĩ atũmaga andũ ake marote. Na hau nĩho tũrĩ. No thĩinĩ wa Ezekieli 13 nĩ tũgũthoma maũndũ maigana ũna. Tũmenye maheni mahũthĩkaga nĩkĩ ũguũrio-inĩ wa Ngai harĩ mũndũ. Mũndũ ahenanagia nĩkĩ? Ariũ na ithe witũ, ndũkanahenanie nĩ ũguũrĩirio ũndũ nĩ Ngai atakũguũrĩirie. Ndũkanahenanie. Ndũkanahenanie. Nĩ wonete kĩoneki ũtonete. Ũndũ ũcio rĩmwe ndĩwaragia ngorwo nĩ hinya. Ngaigua nginya hinya wa na thĩinĩ wa mwĩrĩ gũtirĩ. Nĩ kũmaka. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aguũragĩria maũndũ ũrĩa marĩ. Na nĩ kũrĩ andũ matonaga cioneki cia tũhũ. No we ũngĩkorwo ndũkinyĩtio level ĩyo nĩ Ngai, ndũkanahenanie. Ona ningĩ korwo ndikinyĩtio level-inĩ ĩyo nĩ Ngai, ndikanahenanie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩgetha andũ metigĩrwo, aingĩ mahenanagia na Ngai. Nĩgetha andũ mone itĩ, aingĩ mahenanagia na Ngai. Nĩgetha andũ kanitha ũingĩre andũ, aingĩ mahenanagia na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ maiyũkio, aingĩ moigaga nĩ maguũrĩirio. Na ũndũ ũyũ ũrandĩra na thĩinĩ. Rekei ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũndũ ataguũrĩirio nĩ Ngai ndakanahenanie. Tondũ maheni ti ma Ngai ũrĩa twendete. Maandĩko marerwo Ezekieli akĩirwo ratha mohoro ma kũrũithia Isiraeli, anabii a Isiraeli. Na nĩkĩo ndĩ haha. Ndiũĩ na ndirĩ ndaigua, no ngĩetereire hihi mũndũ ũrĩ warota kĩroto kĩega gĩa thũ yake
mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe maũndũ maritũ mũno na nĩ tũgũthoma. Ngĩkwĩra kwĩ hĩndĩ twakoragwo na mũhunjia ũmwe na ndũmĩrĩri iria neagwo nĩ cia kũrĩa tũrathiĩ tũkarĩa na tũkanyua na tũkaheo tigiti. Nginya mũthenya ũmwe ngĩmũũria atĩrĩrĩ, ĩko ta neagwo ndũmĩrĩri cia mũndũ ta ng'ania. Akĩnjĩra hau atirĩ wĩra, akĩnjĩra mũnabii nĩendaga kũndũ ekũhota kũrĩa hũne ahota kũrekererio nabii. Nyuma niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na aithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 13 kwambĩrĩria 1. No ũkĩririkana nĩtũthomete nginya harĩa 7. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũruithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro. Wĩrĩ acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, he, kaya anabii cia kĩĩgu marĩ na haro-ĩ. O acio marũmagĩrĩra maũndũ ma roho mao o ene na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ we Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mboĩ cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ matariĩ o ta mboĩ cia werũ-inĩ. Mbũĩ-rĩ, ta njĩrai mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? My learned friend. Oh, ĩtagwo fox. Nĩguo nderwo nĩ my sister haha wa boy. Mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na gũitĩirwo thakame nĩ ahenanagia, no ici mbũĩ itihenanagia. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũcio. Mbũĩ itihenanagia. Tarekei ndĩmwĩre, kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai atũigue na Ngai atũthikĩrĩrie nĩ tũngĩaga maheni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Tondũ nyamũ ici cia gĩthaka fox itihenanagia, no mũndũ nĩ ahenanagia. Mũnabii mũndũ wa Ngai akaringithanio na mbũĩ cia mũtitũ, tondũ mbũĩ cia mũtitũ itirahenania. Nyamũ cia gĩthaka itirahenania. Ngui ona ĩ ngoroku ndĩrahenania, no mũndũ nĩ arahenania na ũhoro wa Ngai. Akoiga Ngai anjĩrire. Na tũrĩ ũrutani-inĩ
ndugakorere hari uhoro ri uhingike turi urutani-ini na ni undu tuthiite na mbere naguo. Bwana asifiwe sana. Uguo turi urutani-ini andu a Ngai marabatara kuigua na kumenya nyamu cia githaka itihenanagia. No mundu ni ahenanagia. Mundu wa Ngai ni ahenanagia. Rekei twehere roho-ini wa maheni utungata-ini. Ngai ni atuiguirire tha. Ni hari roho ngwendaga tũrore na njĩra cia mĩthemba yothe. Roho wa ũiru. Roho wa ũiru ũnabii-inĩ. Roho wa ndinoiga rũthũro rwĩ kando. Roho wa ũiru ũnabii-inĩ. Andũ aingĩ nĩ matongoretio nĩ roho wa ũiru kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ maiguanĩire ũiru kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathiĩrĩirwo maũndũ-inĩ nĩ tondũ wa kiugo ũiru. Rekei tũhoe Ngai atũhingũre maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho, na tũtikore maitho ma kĩroho, na tũtikore maitho ma kĩmwĩrĩ. Ngai ndũkareke tũre maitho ma kĩmwĩrĩ, ona ma kĩroho ndũkareke tũre Mwathani. Twagũthaitha, tondũ Saitani abangĩte gwĩka damage nditũ mũno na ĩhithĩte mũno. Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arondũĩrĩra, Ngai arohotanĩra na akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũririkana. Saitani ena ũiru mũno na arĩa mararia ũhoro wa mũtharaba. Na arenda atigĩrĩre nĩ ahukia kĩrĩa Mwathani witũ akwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Arenda atigĩrĩre nĩ onoha tondũ nĩ mũici na nĩ mũnohani kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Ũhoro wa ũiru. Nĩ njũĩ na wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ your brother kana your sister. Wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ aciari aku. Wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ arata aku. Na mũndũ wa kũiguĩrĩra ũiru ndarĩ ngero atangĩkũgera. Rekei tweherie roho wa ũiru ũtungata-inĩ wa Ngai. Rekei tweherie ũũru wa ũiru ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũiru nĩguo ũratũma tũringithanio na mbũri cia gĩthaka. Rũthũũro nĩruo rũratũma tũringithanio na mbũri cia gĩthaka. Rũmena nĩruo rũratũma tũringithanio na mbũri cia gĩthaka.
no ndenda kũgweta hanini ũhoro wa ũiru. Ta njĩra nũcio wa kũiguĩrĩire ũiru, na ndũkagwete ũcio wa kũiguĩrĩire ũiru rĩ, ta njĩra nawe ũrĩa waiguĩrĩire ũiru. Ũiru nĩ ikinya rĩmwe rĩratũma tũringithanio na mbwe cia gĩthaka ona tũrĩ anabii a Ngai. Ũiru. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana hamwe andũ a Ngai na nĩ mũranyita wega. Ndĩ kũrĩ andũ me ũiru wakanaga ta mwaki. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ikinya rĩa mbere nĩ ũiru ũratũma anabii maringithanio na nyamũ cia gĩthaka. Ndiĩ kana wandĩka hau na nĩ wanoti hau. Na wakorwo nĩ ũranjigua tũiga amen ithatũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Arĩa marathaga mohoro, wĩrĩ acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, kaiguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ anabii acio a kĩĩgu marĩ na haro-ĩ, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma roho mao ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Andũ makahana marerathĩra o, mararatha nĩgetha marĩe na manyue, mararatha nĩgetha mehumbe, mararatha nĩgetha matwarithie makari manene, atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra roho wa ũiru nĩ mũratũma tũringithanio na mbwe ya gĩthaka. Ngai nĩanjiguĩrĩre tha. Ngai guĩrĩra anabii aku tha. Ngai guĩrĩra andũ aya tha. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ hihi no wereweke kana wage kwereweka wega. Kwaga gũthikanĩrĩria. Ndakũhe ũhoro wa ũiru. Rĩu ndĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ wa kwaga gũthikanĩrĩria. Anabii nĩ mathikanagĩrĩria. Anabii nĩ tũthikanagĩrĩria. Andũ a Ngai nĩ mathikanagĩrĩria. Kwaga gũthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũmĩte andũ maringithanio, andũ a Ngai, anabii a Ngai maringithanio na nyamũ cia gĩthaka. Andĩka hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũhoro ũcio wa gũthikanĩrĩria.
ugatuma uringithanio unabii wa Ngai uringithanio na fox kana na mbwe, kwaga guthikaniriria. Mwathani Ngai witu arogocwo. Twathenga uiru twaingira uhoro wa kwaga guthikaniriria. Ndikwaria uhoro wa maundu manyihiire mana. Bwana asifiwe sana. Undu uria ungi ni uhoro wigie macindano. No arathite uhoro muna, no rarathite na no tararathite. Macindano, competition. Macindano ni juu metagwo na githungu competition hau ndi mbere. Bwana asifiwe sana. Ndirakuhe miti mihuthu muno, imwe yeri itumite tukorwo tukiringithanio na mbwe cia githaka. Ndakwira uhoro wa uiru, ndakwira uhoro wa kwaga guthikaniriria, na uhoro wa macindano wira-ini wa Ngai. Twaringithanio na mbwe cia githaka niki? Spirit of pride. Roho wa pride ni ratuma tuikio githaka. Ketwambe tukue miti iyo na unyandikire haha uguo Lucy, miti iyo na ndari horo wayo, na inyu munyandikire haha inyu murathikiriria. Ngai uria twaragia uhoro wake ni athuire mwitio. Ngai ndendete mwitio. Maandiko moigaga atiriri, moragia atiriri, Jehova, no ũngĩgĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ wĩna mĩthiĩre ĩhana atĩa? Nĩ mũndũ wĩna mĩtugo ĩhana atĩa? No ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mana twagweta rĩ, no ũtuĩke mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ ya Jehova? Maandĩko magatarĩria makoiga nĩ mũndũ rĩrĩ wĩna mĩthiĩre mĩega na mĩkinyanĩru, mũndũ ũtaragia maũndũ ma ũrongo, mũndũ ũtarĩ ũhoro wa gũcambania rũrĩmĩ-inĩ rwake. Bwana asifiwe sana. No ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara wabici-inĩ yaku ya ũnabii, nĩ maũndũ marĩkũ marabatarania wabici-inĩ ĩno nĩgetha tũtige kũringithanio na mbwe cia gĩthaka? Bwana asifiwe sana. No ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, githĩ ti maandĩko tũgĩthomete maita maingĩ ta ndirikania harĩa marĩ? Na coke ũnjĩrĩre marĩa mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, ndigũkwĩra ndikũgweta ibuku. Nĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova. Ona nĩ mũgwanja.
Bwana asifiwe sana. Nĩnyenda rĩmwe kũmwe kĩgeranio kĩritũ nĩgetha mũgokĩra. Ũiru, kwaga gũthikanĩrĩria, na competition na pride. Rĩu ndĩrenda maandĩko maita merĩ. Jehova, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku? Nĩ maita merĩ. Amba ũhe rĩu rĩmwe basi. Jealousy, competition, pride, lack of listening to each other. Bwana asifiwe sana. Ũiru, kwaga gũthikanĩrĩria, competition, pride. Ndikio turarutwo wabici-inĩ ĩno tũkaringithania na nyamũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ maritũ. Hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ngĩbatara kĩndũ mweri ũmwe mũthiru. Ngĩkorwo nĩ ndĩrabatara ũndũ. Ngĩrora mbere, ngĩrora thutha, ngĩrora mwena na mwena, ngĩona gũtitariĩ na gũtihana. Ngĩũria Ngai, wĩra ũyũ nĩ waũ? Wĩra ũyũ nĩ waũ? Nĩtũgũthoma ũhoro wa thimũ. Mũgambo ũkĩnjĩra wĩra ũyũ wĩna mwene. Bwana asifiwe sana. Kiuga ndikũnoga. Ngĩra Ngai, tondũ wĩra nĩ waku, ruta wĩra waku. Na niĩ ndute wĩra ũrĩa wĩ wakwa. Niĩ ndigũstrain gũtinda ngĩkiuga no. Na wĩtĩkio waciuga ũhũthũ, Ngai nĩ agũthikagĩrĩria mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai nĩ atũiguaga. Reke itanakinya hau hanini nyambe thome kiugo kĩu twekĩrĩrwo Proverbs 16 nĩ twekĩrĩrwo nĩ Jerry Surname. Thimo 6:16. Maũndũ maya mothe rĩ nĩmo marĩ ũnabii-inĩ wa andũ a Ngai. Kũrĩ maũndũ matandatũ mathuirwo nĩ Jehova, ĩni ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi. Namo nĩ maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie. Ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Haha ĩno raini ya 19 andũ aitũ nĩ mũgũthikĩrĩria kũringana na ũũgĩ ũrĩa Ngai ahete na ũmenyo, atĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathaara. Ũyũ nĩ ũcoketie andũ gĩthaka. Te niĩ Ngai nĩ aranjarĩirie, niĩ ndĩ mũira, Ngai wakwa nĩ aragia. Te kwĩrĩtwo henetio na tũkerwo Ngai nĩ oiga. Mũthamaki wa bũrũri mũna nĩ mũna, maũndũ macio nĩ maragia ni aira maheni. Haha tathikĩrĩrie mũno thĩinĩ wa raini ya 19, atĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathaara na mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe.
nitajira munabii utarageria your brother, your sister in law, ni mundu wa kuhura thogo gatagati-ini ka andu a nyumba imwe. Haha hena uhoro, haha hena gicunji kĩho na gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana kwa maciaranĩirwo na hunjia no matingĩrĩanĩra na matingĩnyuanĩra? Nĩ andũ aigana aitĩrĩrie maguta no nĩo mahuraga thogo kwao? Nĩwe huraga thogo gatagati-inĩ ka andũ me nyũmba ĩmwe. Nĩkĩo tũracokio gĩthaka. Tondũ na wendo wa kĩbamĩrĩ gũtirĩ, ona wendo wa mũikarĩre na mũtũrĩre gũtirĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ na kĩndũ kĩũru ta mũndũ wa kũhura thogo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathire ordination ya mũtungatĩri ũmwe ngĩigua ta ingĩrĩra maithori. Nĩtũgũthoma ĩyo Thaburi 15, tamba ũcokie thimũ ĩyo 6:19. Ngĩũria atĩrĩrĩ, brother yaku na nĩ mũtungatĩri wa kanitha mũna-rĩ, aregire gũka kĩamũro gĩaku nĩkĩ? Tondũ niĩ ndikuona ũrĩa angĩaga gũka kĩamũro kĩa brother yake, tondũ nĩ andũ a kũhura thogo. Oragia aramũrwo ndũĩ, rĩu nĩ akinyĩte mĩaka ya kwamũrwo, nĩkĩ kĩramũrwo rĩu hau? Githĩ ndĩramũrirwo tũcindane tondũ nĩ brother yake arĩa ngũrũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ a kũhura thogo, nĩkĩo tũracokio gĩthaka, tũkaringithanio na roho wa nyamũ cia gĩthaka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa mũira wa maheni ũtumũraga kanua gake na mathara. Ũyũ nĩ mũndũ wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. No getha gũthũkĩrie harĩa mbere ũrĩa hahana. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara na ũndũ wa kũhura. Haha nĩho kĩrĩ thogo gatagati-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ta rĩu we mwahũrithanirio na andũ anyu nũ? Wahũrithanirio na mũthuri waku nũ? Nĩ mũndũ wa kũhura thogo. Kaingĩ mũciaranĩirwo, einirwo, nĩ mũndũ wa kũhura thogo. Nĩ kũrĩ andũ a kũhura thogo, nĩ kũrĩ ahunjia kũhura thogo, na nĩkĩo maroho mao mararingithanio na maroho ma mbwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũhoro wa kũhura thogo, ona ũhoro wa kũhura thogo ũrĩa makanitha-inĩ, gũkahurwo thogo kũrare gwĩkwo ũhiki ũgatĩra. He hĩndĩ ĩmwe kwahurirwo thogo, thurĩtwo nĩ gũtwarwo kũndũ gwetagwo Moffat harĩa Kĩnjambi.
ukihuru thogo no mundu mwetu kanitha-inĩ wa Gosi tondũ nĩkuo ndagĩtungataga. Ukihuru thogo ndiatwarirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ akuhura thogo mahuraga thogo magũthũkĩrie mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ andũ mũciaranĩirwo na wa kuhura thogo na nĩ anabii na nĩ mathiomaga. Nĩ kũrĩ andũ mwĩtanĩtio na wa kuhura thogo na nĩ ma-archbishop na ma-bishop na nĩ mathiomaga na makarĩra na makathimũra. Bwana asifiwe sana. No nĩ andũ a kuhura thogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ũcio nĩ roho ũmwe wa marĩa ũratũma tũringithanio na roho wa nyamũ, tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai nĩ akũhe ũhoti wa kũmenya na kũerewa. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Jehova nũngĩtuĩka mũgeni nĩ ũrabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thaburi 15 kwambĩrĩria 1. Thaburi 15 kwambĩrĩria 1. Jehova nũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema yaku, atũgĩragĩre ũhoro ngoro-inĩ yaku, atũgucagĩrie ũnabii ngoro-inĩ yaku. No ũngĩgĩtũra kĩrĩma gĩaku kĩamũre. Haya, nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu na kwaria aragia ũhoro wa ma, o ũrĩa wa ngoro yake. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 3 na ya 4 tũkinyie hau. Mũndũ ũtarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake na ndekaga mũthiritwe ũru, kana akoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũngĩ wa itũũra. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ-rĩ nĩtũroneka njambanio-inĩ na tũrĩ ahunjia. Nĩtũreka athiriti aitũ wega kana tũrameka maũndũ moru? Githĩ to tũrakĩoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ? Nĩtũkuoneka nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩtũkuoneka hema-inĩ cia Jehova. Githĩ to tũkĩrathire maũndũ marĩa megũkenia andũ no ti marĩa megũkenia Ngai, tondũ nĩtumĩte hema-inĩ ya Jehova, tondũ nĩtumĩte kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Githĩ tũtingĩrĩte ũhoro-inĩ wa njambanio nĩme-inĩ citũ? Nĩkĩ andũ a Ngai marorania? Nĩkĩ kĩratũma twĩkane ũru? Nĩkĩ kĩratũma tũgerane ngero? Nĩkĩ kĩratũma menererie mũndũ ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ amenererie? Ũkoya kiugo, tathikĩrĩria haha tondũ ndĩrenda ũnyite mũno, kana akoya kiugo akamenya gĩkĩ kiugo ndakĩerekeria haha, ũyũ mũhunjia nĩ athira. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Na ahunjia nĩ mararĩhana enyewe kwa wenyewe, keitũthũkĩrie mũndũ ũrĩtwo nĩ athire mũno. Kana akoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũũra. Nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu woya wĩ mũnabii wa Ngai gĩa kũmenereria wĩra wa Mwathani?
niki gigukigiria turingithanio na mbo cia githaka. Bwana asifiwe sana. Ni macindano make andu menamo. Tini ndarathite ni ndoigite asa tigai macindano, aria kiugo kia Ngai, tiga kuoya kiugo gia kumenereria mundu ungi wa itura riaku. Teke tucokere Thaburi 15 kwambiriria 1 tunyitithanie ciothe nginya ino ya 4. Uthikiririe wega uria kiugo kia Ngai kiroiga. Thaburi 15 kwambiriria 1. Nikio tutironekana, turaikio githaka. Jehova, nungituika mugeni wa guikaraga hema yaku. Aheagirwo horo, nungigitura kirima giaku kiamure. Jehova, nitukinyaniritie ithimi cia gukorwo twi kirima-ini giaku kiamure Mwathani, na to turetua turi akirima giaku kiamure ri githitike turacokio githaka tukaringithanio na nyamu ndiani. Niriri ugai ameni ni uria wina mithiire mikinyaneru, uria wikaga o maundu ma uthingu na kwaria aragia uhoro wa ma uria wa ngoro yake. Andu aitu nituri na mithiire mikinyaneru wira-ini uyu. Kaito kuo twitu turia twi magigi turacukirwo ni tuingi. Ngai tuiguirire tha no turekere. Maandiko ma Ngai makoiga maitho-ini make murahuhu ni githemba kiruruke. Nao aria etigiri Jehova nio ekiriire. Jehova ekiriire andu aria mamwetigirite. Ona akorwo ehitite mwihitwa ungimunuha ndangigarurira. Hello bato inaga atiriri, mundu mwaganu na murahuhu kura oraga igwa muhuhu ona gutari mundu uramwigata. Na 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 na. Au no ndiraririkana. Mundu mwaganu na murahuhu kura oraga igwa muhuhu. Mundu mwaganu na gatari mutengeri ona gutari mundu uramwigata. Hallelujah. Nero rutonere marutaga nyimbo. Nero mundu mwanjirire ni atungaga nyimbo na kihunjio giki na ngikena muno. Ndahithire mwinyo umwe oikaine kijira hei hunjagia ngatunga rwimbo. Bwana asifiwe sana. Ajire ndona njuke ngoire hei hunjitie ngaruta nyimbo na ngira Ngai nĩ thengio, nake atungate mwana ũcio. Ngĩmwĩra ũndũ ũcio Ngai angĩkwĩhokera rĩ niĩ ndikĩrĩ tao na nĩ inaga wega. Bwana asifiwe sana. Mundu mwaganu na murahuhu. Hallelujah. Kai ndikio turaigatwo hema-ini ya Jehova tukaringithanio na mbo cia githaka. Unabii-ini wa Ngai mundu akirwo na riri ndumiriri ya Jehova ikiginyira ngirwo atiri muru wa mundu ratha mohoro ma kuruithia nabii a Isiraeli aria marathaga mohoro. Wire acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atiri taiguai ndumiriri ya Jehova. Mwathani Jehova oigite uu, he kaya nabii acio kigu mari na haroi o acio marumagirira maundu ma maroho mao o ene na matire undu ona uriku maguureirio.
Atiriri wa Isiraeli, anabii aku maratarie o ta mbwe cia werũ-inĩ. Atiriri wa Isiraeli, anabii aku maratarie o ta mbwe cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩanya ĩrĩkũ ĩno tũrerwo twambe tũthinge? Nĩ thingo irĩkũ ici tũrerwo twambe tũthinge? Tũrerwo twambe tũthinge mĩanya ya nĩmĩ citũ, tondũ nĩmĩ citũ itihana ta cia nabii. Tũrerwo tũthinge mĩanya ya maitho maitũ, tondũ maitho maitũ matihana ma nabii, marona maũndũ marĩa ma thĩ. Tũrerwo tũthinge thingo ici itherũku, tondũ ngoro citũ nĩ ititikanĩtie maũndũ ma njuko na rũthũro na rũmena. Twambe tũthondeke kũrĩa gũtherũku. Haleluya. Twambe tũthinge kũrĩa tũthingũrĩte waganu ũkaingĩra thĩinĩ witũ. Waganu wa mĩthemba yothe ũkaingĩra, nĩgetha tũtuĩke akinyanĩru kũna hema-inĩ ya Jehova, tũtige kũringithanio na mbwe cia gĩthaka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũrano mũtiambatĩte mũthiĩ mũgathinge. Mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtherũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndaria ũhoro wa mbwe cia werũ. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie kũmenya. Tandũrĩra irũmbo rĩrĩ na bacigana cia kĩroho. Tũrore kana nĩ tũkũrũina. Ĩrũmbagĩrĩria atĩa? Saitani arahũra rũhĩ, ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Reke tũkũrane maũndũ marĩa tũbataire, nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atwĩke wega. Nĩnĩtwo nĩ the late Ismaili Ng'ang'a, nĩrũkũhũrwo TV-inĩ na YouTube-inĩ tũtigĩkĩra nyĩmbo ciene. Bwana asifiwe sana. Nĩrũgwĩkĩrwo nĩ ngũrũthikĩrĩria haha wega, nĩ nyĩmbo cia tene. Ngai witũ aromũrathima inyuĩ atirĩrĩri bũrũri aya, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai atũhete kanya gaka tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai, tũkorwo tũgĩthoma kiugo hamwe twĩ ngwatanĩro. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwambararia Ngai mũno. Nĩtwamenya maũndũ manyinyi mamwe ma marĩa mangĩtũma tũringithanio na nyamũ cia gĩthaka na tũrĩ anabii, na nĩkĩo mũrũ wa mũndũ arerwo arathĩre anabii acio Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. He kiugo ngũkwĩtĩte haha.
Githini wa Ezekiel 16:44. Tuiga atiriri mundu o wothe uria uhuthiire kwaria na thimo ri niagakuna thimo ino. Oige atiri o ta uria nyina wa mwana atarie uguo noguo mwari nake atarie. Ciarario na thimo ri kimenyia menye na kwaria na thimo ti uru. Nitwanyitanira andu a Mwathani. Ngai amurathime. Nigukwetete kiuki na ngoiga nigukihutia ngirikireria meciria-ini makwa. 16:44, Ezekiel 16:44. Na ndimwire Ngai ni amwendete na reke tuikare uge-ini wa Ngai na tuikare kiugo-ini kia Ngai. Reke tunyitirire wira uyu na ndukae kunoga ni kuunyitirira to ni muritu no mwene guo ni auguthagia. Ndamwa ndarikia na ibuku rĩrĩa Ezekiel 16:44. Atiriri mundu o wothe uria uhuthiire kwaria na thimo ri niagakuna thimo ino. Oige atiri o ta uria nyina wa mwana atarie uguo noguo mwari nake atarie. Ngai arotuiguirira tha na Ngai arotutoraniria. Nyitirirai wira uyu na njira cia mithemba yothe na mahoya na indo cianyu nigetha ndumiriri ino ikinyire andu aingi. Uguo niguo mbango wakwa utariĩ. Mutikae kunoga na gwika wega. Kei tuhoe. Ngai ni ndagutia. Ndiwe wahuthika. Roho waku mutheru ni aturuta. Ndithengio Ngai. Ndeiga moko-ini maku. Ngiguthaitha witikire kuhuthiria wira uyu na witikire kuruta wira uyu hamwe nani. Itikira gutwarana nani Ngai. Hote gutongoria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wa utumumu. Ndaregana na uhoro wa physical blindness, spiritual blindness, tondu waritie uhoro wacio. Na tondu witagwo Ngai wigocithie. He andu aya ihinda Mwathani mugutungate tu na mari uhoro wa ngoga yaku. Roho wa wonje thiini witu ni twauraga. Roho wa mirimu ya mithemba yothe thiini witu ni twamirega. Ngai tugitire no tumenyerere. Ndarie kirathimo iguru ria andu aria marutaga indo ciao. O njira yothe mundu anyitagirira wira uyu naguo tondu ni wira muritu. Jehova Ngai roa mbara ciao. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na amwike wega. Na ni ngatho ni tondu rucio twina Jambo Radio. Na ni wega ni tondu aria manjirire ndimoikorokerie kirathimo kingi. Ngai amurathime na amwike wega. Tuonane rucini mahoya-ini ma rucini. Bye bye. God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo
muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru, ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10, muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima.